Ministries inyanya na honge inyanya ciandĩki akaru nĩcio ihutĩtio mogarũrũku-inĩ marĩa matabanĩtio nĩ President William Ruto. Maya arĩ mo mogarũrũku ma mbere ndundu-inĩ ya amĩnĩsta thutha wa kũheo ũtongoria. Ndundu-inĩ ya amĩnĩsta, Minista mũnene Musalia Mudavadi nĩongereirwo ministry ya maũndũ ma na nja, ministry ĩrĩa hau kabere ĩrarĩ rungu rwa Alfred Mutua. Ũrĩa ũrarĩ minista wa wonjoria Moses Kuria nĩeheretio ministry-inĩ ya wonjoria na gũthamĩrio ya ũruti wĩra wa mũingĩ. Rebecca Miano agĩthamio ministry-inĩ ya maũndũ ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro na gũthamio ya wonjoria. Alice Wahome nĩarutĩtwo ministry-inĩ ya maĩ na gũthukĩrwo ya mĩgũnda ĩrĩa ĩrarĩ ya Zakaria Njerũ ũrĩa rĩu ũthamĩirio ya maĩ. Alfred Mutua atwarĩtwo ministry-inĩ ya ũgendi na nyamũ cia gĩthaka ĩrĩa ĩrarĩ rungu rwa Penina Malonza, nake atwarwo ya maũndũ ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Ũrĩa ũrarĩ minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ na maiganania Aisha Jumwa nĩathamĩirio ministry-inĩ njerũ ĩrĩa yũmbĩtwo ĩgĩkuruhania maiganania na ũndũire. Mogarũrũku-inĩ marĩa mekĩtwo honge-inĩ cia andĩki akaru, Geoffrey Kaituko athamĩirio rũhonge-inĩ rwa ũkui wa meri na maũndũ ma maĩ-inĩ, Shadrack Mwadime ũruti wĩra na ũkũria, ũrĩa ũrarĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ Paul Rono nĩathamĩtio ministry-inĩ ya ũrĩmi rũhonge-inĩ rwa ũkũria wa mĩmera, Anne Wang'ombe ministry ya maiganania, Idris Dakota rũhonge-inĩ rwa maũndũ megiĩ ndundu ya amĩnĩsta, Julius Korir agĩtwarwo ministry-inĩ ya maĩ, Veronica Nduva akĩrutwo kuma rũhonge-inĩ rwa maiganania na gũtwarwo ũnyabari wa ũruti wĩra kũrĩ mũingĩ, nake Harsa Makelo akĩamũrwo ta mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya icigo iria nyũmũ na ũkũria wa icigo. Heavenly Father, we want to thank you for this morning. Thank Gũkĩrĩ ũguo, ciũria nĩ ciyumĩrĩtie ciĩgiĩ ũguni ũrĩa ũkumana na mogarũrũku maya. Amwe a athathaũri a maũndũ ma kĩũteti makiuga maya nĩ mogarũrũku maumanĩte na mabataro ma kĩũteti hatarĩ gũbacĩrĩra ũkũria wa bũrũri. Na niĩ ngĩrora nguona ndama ya politics nĩyo ĩrathakirwo gũkĩra economic matters, except ministry ya foreign affairs ĩrĩa ĩraheirwo prime cabinet secretary na ministry ya trade. Moses Kuria gũcenjio kuma ministry-inĩ ya wonjoria nginya ministry ya ũruti wĩra wa mũingĩ nĩ ũndũ ũtaũrĩtwo nĩ amwe gũkorwo ũrĩ igũtha kũrĩ we. Ciũria cikonainie na rũciũ rwake rwa kĩũteti cikĩyumĩria, no na kũhana ũguo, we na Alice Wahome gũkorwo matekweherio ndundu-inĩ ya amĩnĩsta nĩyonekanĩte tarĩ njĩra ya President Ruto ya kũgitĩra ũnyiti mbaru kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya. Alice Wahome politically ndagwĩte na ndambatĩte. Rĩu mũndũ ũrĩa tũngiuga hihi nĩ arathimathimirwo hanini rĩ, nĩ Moses Kuria. Mogarũrũku-inĩ mangĩ, ũrĩa warĩ seneta wa gũthukio Isaac Mwaura nĩamũrĩtwo ta mwaria wa thirikari, nake ũrĩa wĩrĩga kũrũgamio ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa KEMSA thutha wa kumbũka kwa ngukumio ya wendia wa neti cia kwĩgita rwagĩ Terry Ramadhan akĩamũrwo ta mũnini wa barũthi bũrũri-inĩ wa India. Maũndũ ma KEMSA nĩ mathirire kana marĩ o kuo? Appointment iria tuona mũno mũno iradrivirwo nĩ politics rather than economic and development. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.